Mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ na mũrunawe wake Nangobu Kwenya Thuku maikĩtie rĩtana rĩu makiuga mũingĩ nĩ ũbatiĩ kwĩhũga na atongoria arĩa muoroto wao nĩ gũteangĩra mũingĩ mahinda na kũmaima mweke wa kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na andũ arĩa marenda tũrũe na arĩa marenda tũrumane, kwao mena thitima, kwao bara ciao nĩ cia rami, maũndũ mothe. No ithuĩ gũkũ Nyandarua nĩ ithuĩ twatigĩirwo ndeto irĩkũ? Rekei tũtige siasa. Hĩndĩ ya siasa yakinya nĩ tũgũcihũra. Twambe twĩkĩre thitima, twambe twĩkĩrĩrwo bara cithondekwo, macukuru magĩre, nĩgetha maũndũ moneke. Mũndũ ũrĩa wathurwo acagũre maũndũ merĩ, kũrĩa mũcara na kũhĩngĩca andũ na siasa cia populism, kana atungatĩre andũ. Na gũtungatĩra andũ nĩ gũthiĩ kũrĩa mĩatũ ĩrĩ. Maugĩte mũingĩ ũrĩ na mĩaka ĩrĩ ũrabatara gũtungatĩrwo na gũtigĩrĩra tabarĩra ngũrani cia ũkũria nĩ ciakinyanĩrio mbere yao gũgatua matua mao wona gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩakinya. Atĩ warũmĩrĩria ng'ani amwe 2027 ũgoka uge nĩ mũĩ niĩ ĩĩ ndiamũreheire thitima nĩ tondũ ndarũmagĩrĩra ng'ania wa ng'ania, ĩĩ ona bara ndingĩamũthondekeire tondũ no kũnyororoka ndanyororokaga, ĩĩ ndona kĩndũ cukuru ndingĩamwakĩire tondũ nĩ mũramenya nĩ tũrahũra thirikari. Mũngĩenda kĩũndũ ta kĩu 2027 mũkoria mũndũ tũigĩrĩre kĩrĩa wĩkĩ ti ũrĩa warũmĩrĩire. Gwakinya mũthenya ũcio mwaigua nĩ twatigia mĩeri 3, mũkanĩrĩra mũndũ ũrĩa wothe ekwenda. It is okay then, tondũ o ũndũ ũrĩ ihinda kĩ, o ũndũ ũrĩ ihinda rĩaguo. Let us not waste our time. Tũrainithio chorus nĩ arũme, na nĩguo ndamwĩrire ona last time, ona wathura ũ thutha wa gĩthurano wĩna a whole 5 years nĩgetha ũgathurana rĩngĩ. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Christopher Magumu Kĩnangobu mũthenya ũmwe thutha wao hamwe na ambunge angĩ a Nyandarua kũgĩa na gĩikaro na President William Ruto thingira-inĩ wa Iregi, gĩikaro kĩrĩa maugĩte kĩrarĩ gĩa gũthingata ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Ũtwĩtĩrie thitima, ũtwĩtĩrie bara, ũtwĩtĩrie maũndũ mega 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 mega. Ole wanyu angĩkorwo no mũthure mũndũ ambĩrĩrie kũrũmĩrĩra iũndũ ingĩ, age kũmũrehera maendeleo, mwĩonagĩre maendeleo magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ na kwanyu gũtirĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.